Nĩ hakuhĩ mĩaka ĩrĩ na nuthu kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari ĩhagĩke mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mũrimũ gũtamba makĩria, kwa mũhiano kũhinga biacara imwe. Rĩu magavana marenda President Kenyatta ahingũre bũrũri nĩguo wonjoria ũcokererie, nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ na gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩtangĩtabanio gũtarĩ na mbeca. Council of Governors wanaona kuna haja ya kufungulia uchumi ndivyo tuweze kuwa na economy ikiwa ina recover. Na kwa vile tunaona kuna progress ya ile ugonjwa ya COVID inaenda chini kabisa. Ritana rĩa kanjũ ya magavana riukite riri onjoria a ikĩro ngũrani makoretwo makĩũria President Kenyatta eherie watho wa curfew nĩguo mahote gũthũkũma. President Kenyatta akĩarĩria mũingĩ mwena wa Karatina augĩte bũrũri nĩ ũkũhingũrwo angĩkorwo mũingĩ nĩ ũkwĩgitĩra kumana na COVID-19. Tũrore maũndũ merĩ, tũrore mũrimũ ũyũ ũratũthĩnia nĩguo tũrore mĩciĩ itũ gĩtiguo. Rĩu nĩgetha tũgĩkĩhingũra tũkiuga rĩu o mũndũ aikare ũrĩa endaga gũikara rĩ, no gatũgĩgakorwo tũhĩtĩtie hĩndĩ ĩyo tũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrakua na tũkorwo no tũreyongerera. Gĩtimo ũguo. Tiga kwarahũra wonjoria wa bũrũri, kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma kanjũ ya magavana yũrie President ahingũre bũrũri nĩ mbeca. The Council of Governors proposes additional funding of Kenya shillings 381.45 billion, bringing the total allocation to counties to Kenya shillings 751.45 billion as contained in the council position. Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria makinya marĩa thirikari cia matũra itacũkĩtie kĩrĩa kĩarĩ kĩhanĩke mweri wa kanana mwaka ũyũ no gĩgĩtĩrio gĩkahanĩka mweri tũrorete wa 11. Kanjũ ya magavana yugĩte ĩtuĩte itua rĩa gũthiĩ na mbere na gĩikaro kĩu tondũ bũrũri nĩ wanjĩtie kwĩruta irima-inĩ rĩa COVID-19 o kahora. And agreed that the conference be held on 23rd to 26th November 2021. We urge delegates to take note of the new dates and prepare to participate in the upcoming conference. Ona kũhana oro ũguo, mawatho mothe ma COVID-19 ta kũraihanĩrĩria na gwĩkĩra mask nĩ makarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gĩikaro kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.